Kuma haraya maitho magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa ndemu ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mũmwe gĩita harĩa muoyo kũrĩ magana rĩngĩ makiri ma aikari a mbere. Aikari a matũra matiganĩte mohaga thabarĩ cia makũmi ma kilomita nginya ndemu-inĩ ya Kĩambere gwetha maĩ, thabarĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya njũa igĩrĩ, wone maĩ kana wage maĩ-inĩ. Urona mbere mundu arika niwo wanagirira mundu akigirwo ndirumwe wa aria mavutirwe na mutiro wa Ing'ang'i kuma ndemu ya Kĩambere. Rungu rwa maĩ ma Kĩambere nĩ kĩmamo kĩa Ing'ang'i iria ikoretwo ikĩagagia andũ. Andũ aingĩ makoragwo makuĩte nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria nĩ ngero managerwo nĩ Ing'ang'i ici. Mũndũ ũtarĩ wakuruhana nacio nĩoĩ mũndũ wathũkĩirio mũtũrĩre nĩ Ing'ang'i ici. Mwathani ni mwathikĩrĩria we mũregua atĩa mwe kĩrĩ mũtigwe mungithi we tukuthirira bo rĩu mũtũrĩre wakwa no athira mbere na kuma tondũ kana gakwa nĩ karagwa nako ndiona kinya mũndũ ũngĩ ngwatĩra kwatĩ gakumbĩkana nako. Rũcinĩ rwa mũtino ũcio Jamlek wa Ngomanu aranjĩra atĩ mũciĩ gwake guokĩrirwo ta mũthenya ũrĩa ũngĩ. Watho wa mbere gĩcagi-inĩ kĩa mũtitũ kĩrĩa kĩrĩ kilomita 20 kuma ndemu-inĩ ya Kĩambere nĩ gwĩcũrania kũrĩa maĩ mekuma. Kĩũria kĩa nũ gũthiĩ gũtaha maĩ kĩorio mũbira wambĩrĩria gũikanĩrio mbere ya mũirĩtu wakoretwo ahikio na akarehwo gwake mũciĩ nĩ mũriũ erutĩre gũthiĩ gũtaha maĩ Kĩambere. Kwarĩ thaa 10 cia rũcinĩ na mũirĩtu ũcio ndaninĩte mĩeri 2 kuma arehwo kwa mũthuri ti Jamlek na arĩ na nda ya mĩeri 7. Kĩja gũthikĩrĩria nĩ kwa ngwĩtwa gũkũ athĩ kwa kwathi atĩa yani nĩ ũrĩa tũthiĩre nake wa matwa nĩ Kĩng'ang'i aiya tini atĩa ona ingwana ndana aragĩtie ya hau jaitani akumbangira atĩa ngwa. Marĩ andũ ana rũcinĩ rũu magĩtaha maĩ no Kĩng'ang'i gĩatharĩkĩire mwarĩ wa Jamlek na gĩkĩingĩra nake harĩa ndemu ĩrikĩire. Matũire marokaga ndemu-inĩ o mũthenya mena mwĩhoko atĩ makona mũirĩtu wao muoyo. O rũcinĩ noguo mwĩhoko wa kũmuona muoyo wahorokagĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kana nĩguo mwĩrĩ warereire maĩ-inĩ, muoyo waguo ũiyĩtwo nĩ Kĩng'ang'i. Kĩoneka nĩguo mwĩrĩ-inĩ mũbenje gũkũ arũmĩtwo gũkũ aũianda kamena gũkũ mwĩrĩ wetu tũkĩruta waĩ mũthenya wa Jumapili. Kilomita 10 kuma gĩcagi-inĩ kĩa mũtitũ nĩ gĩcagi kĩa Mũtindwa. Nĩ mĩaka 10 kuma mũtumia wa Simon Kariuki oragwo nĩ Kĩng'ang'i, no mĩaka 5 ti kahinda kaiganu kũhonia ruo na hathara yahobanĩirie mũtũrĩre wake kuma mũtino ũcio ũhanĩke. Rũcinĩ rũu matigĩte magayana wĩra na mũtumia wake. We athondekere irio kana gake ka mĩeri 3 nake mũtumia ohe thabarĩ ya kilomita 15 gũtaha maĩ Kĩambere. Rũa vau nĩvo navũrĩrwo thimũ nerwa kũrũndũ woneka ndemu mbere nambire kũrua mwangi wakwa ĩkũ navũra nĩ my brother wangĩmwĩra ingĩ nũthire maĩ nũthire ndemu rĩ ũtava maĩ akĩmbĩra kũrũndũ wegua ngĩmanya ũtirwo nĩ mbĩgwĩte ndajoka narugagĩra mwana ũcio natigĩrĩtwe akĩmbĩra ũmene gweta kwa mongu waku agwatwo nĩ Kĩng'ang'i ngĩmũra kwa gweta kwa kana kawegua nĩguo akĩmakura nũgũra vũra thimũ negua nĩguo mongu waku no agwatwo nĩ Kĩng'ang'i. Nyivo ndio tondo nagali mathemana ma kawaida na ngina thikinya ndemu rĩ na kinya ndemu rĩ mwendo wa thaa 3 gũcia kĩroko ko marĩ mathaa 5 kuma agwatwa no na thengene kĩra wira ati mũndũ jo ndaivo to ti mũndũ ngekara maĩ mathaa 5. Mĩtino ya Ing'ang'i gũkũ Kĩambere ĩhutagia arĩa me kũraya na arĩa me hakuhĩ na kĩmamo kĩa nũmi cia Kĩambere. Nuthu ya kilomita kuma harĩa ndemu ĩno ĩrĩ nĩ mũciĩ wa mbere wa Sarah Kanyua wa Karĩgĩ. Rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ kũmenyithio ũhoro wa mũtino wa Kĩng'ang'i akoretwo hĩndĩ oima kanitha. Mũriũ akoretwo athiĩ ndemu-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo mũromo-inĩ kwao kwĩrorera ũthaka wayo rũcinĩ rũu, ũndũ wakoretwo ũrĩ mũtugo wake o rũcinĩ. No mũthenya ũcio acemanirie na andũ marĩ na gatarũ na akĩgwa magerio-inĩ ma kwenda gũcama makũmbĩ ma rũcinĩ. Nivona athire nĩ akorere taru endi mwana gũtiarĩ no rikire manjĩre
nio twaceririe banda ya mithenya 3 nirio onekire ena kukuraca muno ina kwithi ni kukimba giake kiethirwe wakiochwa wakithirwo mochari. Ene ndemu mario ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mageretwo ngero nĩ nũmi cia Kĩambere. Mĩaka 2 mĩthiru he mũndũ wanyitirwo nĩ kĩng'ang'i na mũtubĩri wa kuma kambuni ya KenGen agĩtwo nĩguo ateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mwĩrĩ. Atoboka maĩ-inĩ, kĩng'ang'i kĩarikire nake orĩo na acokire kuonekana thutha wa thikũ 3. Mũrĩe kũgũrũ kuonthe na kĩongo na njara ĩmwe. Nĩ kĩeva kĩnene tondũ nĩ twatere mũndũ ũtathiĩ ũtaũkĩte gũtaba maĩ kana gwĩkwana atĩa aũkĩte gũtethũra muoyo na akĩũrĩra bo nũndũ wa nda ciake. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa nguraro kumana na ngero cia ing'ang'i no citigirĩtie andũ kuoha thabarĩ ndaihu gwethana na maĩ ma ndemu ya Kĩambere. Mbere no kũmwe gwa icigo iria itamũkagĩra mbura nene na kuona atĩ mĩtaratara ya gũkinyĩria aikari a gĩcigo gĩkĩ maĩ ndĩkinyanĩirio ona thengia ya ciĩranĩro iria itũire irutagwo, njĩra ya mũmwe ya kuona maĩ nĩ kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Kuma vingoni nimbithagia na guoya muno na thiete gutaba manjini na ona ndemu iyo nimbikaraga na kiririkano kingi muno ndiri na riganirwo hata second imwe maishari makwa ona ndithirie thaa rimwe ndemu ndakuririkana. Umuthi ni witikagiria mundu wa family yaku akinye rũĩ-inĩ rwa ndemu-inĩ ya Kĩambere? Umundu ni aka utiri wakwa na merire gutiru ningi tikirakinya ko anakaba manje mumature tukabaratie kono kuracha nimera kugutia kinyo eni katu ekale uguti ngai agatutethia agakorwo manje magaturaga ngai agatutethia agitwonye kore tukurikogera mai. Mũriũ wa Jamlek nĩ ahotirwo nĩ ruo rwa gũte mwendwa wake na akĩoha mbĩgĩga ciake agĩthiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ mwena wa Runyenjes. Ũmũthĩ gũtuĩkaga ndendaga kũigua ndeto cia ndemu ya Kĩambere kana gĩcagi gĩa cia Kĩrigũ. Ndenda gũkorwo gũkũ namuria tondu namuririe ngimuria thuri wikarana kwemburi nikwo utangienda gutura guku akembera guku ndingi guku nakaba ngiratia mugunda na kurangaratia na kuma ino cio kurenge ciogaku mwira ni chacha wanyiti na thina makiri maikaria mbere matuikanagia ng'ongo guka kunina nyota wao mai-inĩ maya ma ndemu ya Kĩambere no nĩ makoragwo mataũkĩirwo wega atĩ itata rĩa maĩ ma ndemu ĩno rĩaya gũkorwo rĩrĩ rĩa muoyo kana rĩa gĩkuũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cia Kĩrigũ mwena wa mbere kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.